Billy Mwangi anyitirwo migwate mwene wa Embu thikũ inya tu mbere ya muthenya wa thigũkũ ya Christmas mwaka mũhĩtũku, na famĩlĩ yake yakũngũire thigũkũ na kĩeha ĩtekũmenya kũrĩa mwana wao arĩ, no mwaka wao mwerũ wanjia na gĩkeno thutha wake kũrekererio. Aciari ake nĩmacokeirie mũingĩ na kanitha ngatho nĩ gũkorwo hamwe nao rĩrĩa mwana wao ataramenyekaga kũrĩa arĩ. Mtoto nimesema amefika na kwa sawa, na mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi, ningeshukuru kanisa sababu ya maombi, kila mtu ameniombea na akalia na mimi, maombi yetu yote tumeisikia. Baba wao no mvorere thimo na ambira mwana ni woneka mamukora bangitire ta igiri cia kiroko na ni mama rugura ngeti ni mamuonire na mamuroria na thaino kwararorua mwana ndai na thina. Mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Family ya Peter Muteti ona eri na ngatho thutha wa mwanake wa Peter Muteti uria nake wanyitirwo migwate mwena wa Uthiru tariki 21 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku kũrekererio. Bernard Kavuli uria nake wanyitirwo migwate tariki 22 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku onake nĩarekereirio. Anyitirwo migwate mwena wa Ngong'u no onekete mwena wa Moi's Bridge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũmũthĩ rũcinĩ. Runi Kibet uria wanyitirwo migwate na mũrũ wa nyina Kibet Bull onake nĩarekereirio, ona gũtuĩka Kibet uria koretwo agĩcora mĩcoro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Kũrekererio kwa imwana ici kũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo kiuga ti ĩranyitana mĩgwate, na rĩrĩ kũrabangĩtwo mĩrũrũngano taũni-inĩ itiganĩte ũmũthĩ ya gũtetia thirikari nĩ ũnyitani mĩgwate. President Ruto augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa magũmĩire andũ ethĩ nĩ ũreri mũru, akĩũria aciari manyite itemi rĩao nayo thirikari ĩnyite rĩayo. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuwafunze tabia mzuri, na ile ni ile simu yake yako naye ati anachora cartoon. Cartoon inafanya mtoto umesomesha akamaliza university au wawe. These killings must stop, na wale ambaye wapendetekwa nyara na hawajapatikana mauti ama wakiwa wazima, we want them. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ arĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ ciathĩte igoti-inĩ mũthia wa mweri mũhĩtũku wa Dithemba, na igoti rĩkĩrutĩra mũnene wa borithi Douglas Kanja watho wa kũrekereria imwana iria cianyitĩtwo mĩgwate. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 8 mweri ũyũ, thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ihoto cia mũingĩ iria ihagĩkĩtwo gatiba-inĩ nĩ ciagitĩrwo. Hiyo katuni anachora ni ile mnasema content creation. Akiko-create, tumecreate ya Moi, tulicreate ya Kibaki, tulicreate ya Uhuru, na hakuna yule aliuawa watoto. Tumeweka sheria za kutosha, wale ambao wamekosea, sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani, hajui mtoto wake ako wapi for a month, hawezi kuwa na amani. Rĩu kĩriga kĩnene nĩ kũrĩa imwana iria irekereirio irarĩ na arĩa mamanyitĩte mĩgwate, angĩkorwo maabitha a borithi maugĩte tio makoretwo makĩnyitana mĩgwate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.